Reke nyambe ndambũre andũ erĩ atatũ, na no wega kũrĩa mũndũ wothe ũhutĩtio nĩ ũndũ ta ũyũ, harĩa hothe ũrĩ, maybe no ngorwo itarakũmenya na rĩtwa, no Ngai aromũhe kũũmĩrĩria, Ngai aromũhe hinya, na tũtikamũtetie Mwathani nĩ tondũ nĩoĩ gĩtũmi nĩ kĩĩ, nĩ tondũ ithuothe twĩ wĩra wa moko make. Thĩinĩ wa Facebook ndiũĩ kana nĩ twoka, tũgwĩtwo Juma, ngwĩciria arĩ o Juma Mothi, na hatikĩrĩ na thĩna, no tũgũgĩtirithania. Nĩ njũĩ nĩ agũkĩarahũka kahinda gatarĩ Sean, tũgũkorwo tũgĩgĩtirithania na nĩ agũkorwo agĩgĩpost hau, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩ live, na nĩgetha tondũ nĩ ngwĩraga ũkiumagara no nyende umagaranie hamwe naniĩ, ũgekĩra TV, Facebook live, ũkaiga hau ngari-inĩ, no korwo ũrathiĩ na matatũ ũgekĩra tũnyamũ tũtũ mwĩkĩraga matũ, no menye bata ndũgakĩre bara nako nĩ tondũ wa pi pi pi. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha, nĩ ndakuona ũranja good morning gĩtanga kĩa Murang'a, Naivasha Mirera, twĩ hamwe mũno makĩria. Ũkauga ngwarahũrĩra team Naivasha yothe mambĩtio nĩ engineer Tash wa Naivasha, Shirwa Kubwa Seeds na Eric Batika wa Naivasha. Kĩarahũke kairĩtu gegwĩtwo Grace nĩ kamwĩra mwarahũke na gĩtĩo na nĩgetha tũgĩake bũrũri. Good morning keuma gũkũ kĩa mwagi kĩa mũrĩga tũri twarahũka o wega na mwene nyaga, twarahũrwo wega nĩ mwene nyaga, na ũkanjia ngwarahũrĩre rũnja wa nyama, kahũthwa chapo, mũndũ ũgwĩtwo wa ithera Njoroge generator na mbere itũ yo na mbere yanyu yothe, no mbere ndahota kuona mbere itũ ici nĩ iria kũrĩa kũrĩa kwa mũtai na mbere yanyu yothe ya macaria wa Gwokabi, ngatho cia mwanya. Okay, nĩ ndiganĩirwo ndĩna mbeca, reke nyambe ngũnengere mbeca nĩgetha ndeng'ere kũrĩ acio angĩ erĩ atatũ. Mbeca ndĩ nacio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩ star 2 3 283 hash, 283 hash, gatagatĩ ka ciringi 70 na 1,000. Ũrabatarwo gũcagũra box ĩmwe tondũ hena box ithathatũ hau, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca, no wĩhotanĩre nginya 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra star 283 hash, gatagatĩ ka ciringi 70 na 1,000. Cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na bila shaka utapata nafasi nzuri na njema sana ya kushinda shilingi 500,000. Hiyo ndio tunasema ngapi wewe? Muruge toka kwanza tuga ngapi? But laki laki nĩ 100,000 nĩguo? Ĩni laki nĩ 100,000, koguo tunaweza sema ngapi? 500,000, ah? Nĩguo? Okay. Diamond nĩguo nĩ 500,000, 500,000 nĩ 500,000. Okay, hapo tuko sawa kabisa. Ndio ni 500,000. Okay. Thank you muno makĩria mũndũ gwĩtwo Dr. Huku, nĩ ndakuona ũroiga good morning Maina. Twĩ amwe mũno Kikuyu, geithia Shiro wa Kuba Seeds na Samuel Kihara wa chairman Kikuyu. We Shiro gĩũkĩre no wageithio oro nawe nĩ ũkomire mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkĩnyua thoko ya Kayole, mimi nimekuona hapa. Ũroiga tune and watching Kameme TV from Kayole. Ndĩrĩ o haha ndĩhorereire o ta ndutura. Ũrokĩhorera na thayũ wa Mwathani ũkĩigane na Mwathani akũgitĩre. Ĩĩ, ũkĩhoreraga ndũgagĩtũngio maũndũ tondũ kũrĩ andũ angĩ nao no ũrigwo nĩ kĩ mendaga. Ta rĩu ũhoreire ũguo ũtarĩ na ũndũ ũkaigua ĩĩ mũndũ anga nĩ okire, ĩĩ nĩ aitire maĩ hau nja, ũkarigwo rĩrako. Koguo ndakwendithĩria mũthenya mwega onawe wa kĩrathimo, na tunauzungumza kwa Kiswahili. You never know, maybe next time I will be standing here nikiongea lugha ya Kiswahili, tukimlamula tu rĩu kumlamula kathi tungiuga atia wakati ambapo tunamulamula kasiti. Ah, director, thank you mũno ngeithĩrĩria kũu mũciĩ Kĩamũrĩ. Thank you mũno makĩria, ngwĩraga wĩ mũndũ wa goro mũno na mũndũ wa bata. Niĩ ndikwenda gũikara mũno haha na nĩgetha thiĩ he kijana wa mwalimu, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra, na nĩgetha tondũ ngathĩti citũ ndĩrona ciĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria, by the way, maingĩ maingĩ nginya People Daily, no ĩrĩa ngwĩciria ĩkĩmũrĩkĩte na mbotũraiti ciothe nĩ ngathĩti ya The Standard. Ĩĩ, ona ngathĩti ya People Daily, ũngĩrora headline ya People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno ĩrathiĩ na mbere, na ĩno kũratuĩka nĩ ĩrakĩgiririo gũkĩonanio gũkũ nĩ tondũ thirikari nĩ ĩrakĩona ni kama kuna kachida kidogo kunaweza chikana. How Ruto machinery killed the brave Gen Zs, ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ndĩrona ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nginya ngathĩti ya The Standard, igũrũ rĩgiĩ marĩa mathire na mbere na Gen Z arĩa makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩraga ya kũrũgana ya kũregana na finance bill. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcirũgani no gũtema thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, twambe tũrathe rĩera na nĩgetha thutha ũcio njokereria tũthiĩ na mbere na gũkĩara. Na nĩ twagĩcokereria thengiũ mũno makĩria gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Nĩ nyendaga, nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ respondaga na ihenya na nĩ wanjia nĩ twanyita laki ni 1,100, 5,000 ni 500,000 kama vile ambavyo tumesema hapa na mwelekezi wangu na nadhani director anaitwa mwelekezi na mwelekezi wangu anaitwa Simon. Simon baba nani Simon? Na baba anaitwa Baba Shiro, niwe baba ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa Media Max. Okay. Na ũranjĩra kũmuramura magatheti ni uchambuzi wa magazeti. Asante sana. Hapo ndipo tulipo sasa. Na nĩ ngũkenda ũke gĩkonyo no korwo nĩ Friday ĩmwe. Mũke na Shiro kubwa na Iva, na, na Shiro kubwa na kagĩrĩri ka Naivasha. Ona Mĩrĩ Hector. Inyuothe tũke just one Friday we dance here. Mangai wa matu-inĩ tũine biũ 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 tũkane ũkũrũ. Ai tũrakũra tũgĩthiĩ kũ. Okay. Thank you mũno makĩria. Njĩtĩkĩrie tũrore Facebook hanini tu nĩ tondũ nĩ yoka na ndona andũ nĩ moka nĩgetha nake kijana mwalimu atũgeithie. Samuel Naivasha nĩ ndakuona Philip kama wazima mũndũ ũgwĩtwo ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩthomagwo atĩa ĩno Ngai Maxius rĩu rĩngĩ nĩ Felix kana nĩ ndũ. Okay, o ũrĩa mũgagĩtwo Samuel Naivasha Peter Irungu na kuona tena pale mũndũ ũretwo Rafael. Kwa nini kitu inanisumbua na iko inanisumbua bana? Okay, okay, okay. Na ti atĩ nĩ bado citarĩ wakiuga atĩrĩrĩ kĩhumo ndarĩ na bado nacio. Okay, na ti gwĩtetera. Naomi Mwangi wĩ kũrĩa mwena wa kũ wa Narok no koiga mũthuri waku ageithie Joel Gĩoko mũndũ ũgwĩtwo bro wa ma, wa Mamfafa. Mamfafa. Okay, okay, okay. Aka kitu kananisumbua, wacha tufanye hivi, nitasoma tukirudi kutoka mapumziko. No twambe tumurike gatheti. Ibrahim Ndung'u nĩ ndakuona Rafael, na Rafael nani? Na Rafael ndakuona mwena ũcio. Reke tũthiĩ kijana wa mwalimu, karibu sana. Hali namna gani? Hali nzuri. Gwitũ gĩkira no kwega. Gĩkira nĩ kũ nĩ kuohwo. Na kũrĩa Kiambu County no kũhoreru na tũkĩgeithie mũtwĩroreri Oya, mũgeithie. harĩa hothe arĩ. Mũgeithie, actually mũgeithie. Andũ arĩa Kenya kũmũgeithia. Ndĩrĩga kũmũgeithia. Ĩĩ, ũgeithĩke mũtwĩroreri gũkũ Kenya, kũrĩa diaspora na arĩa maratwĩrorera live Facebook na YouTube na mitandao ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ nyonaga nginya X. Ĩĩ, na ti X ũrĩa andũ Ti magwetaga. ũcio. Ti ũcio. Nĩ mtandao. Nĩ mtandao. Wa X. Na ĩkoragwo ĩ live. Koguo mwamũkĩre ngeithi citũ na ũgeithĩke. Nĩ wageithio nĩ Gerald Karoki mena kawĩra karo Karo. harĩa Ola Energy. Oya, Kitaru. Gĩtarũ. Na wageithio nĩ Mbuthia wa taxi harĩa o harĩa Zambezi. Nasalimika sana. Na wageithio nĩ Kamau wa Texas Kinyozi marĩa o harĩa. Nyanya nywere. Ĩĩ, no aratunya andũ njuĩrĩ na amatunyaga na makamũrĩha. Ĩĩ, na makamũrĩha. Na matimũragia kũrĩa Na gũtwara. matimũragia kũrĩa Acio njuĩrĩ ũcio nowe mũndũ ĩgũthiĩ. waga indo cia mũndũ na agathiĩ nacio atwakũrio watwara kũ. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, Ah. Kinyozi nowe bundi ũrĩa mũngĩaria na ũmenye nĩ mwaranĩria ma. Ndarakũhenia. Ndarakũhenia tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkamũtigĩra mũtwe. Ĩĩ. Atĩ ũke ũkĩoyaga. Acha. Mũrĩkanagia hau hau. Na no mũndũ ũrĩa tutugagĩrwo matirio ya mũndũ na agathiĩ gwĩteithia. Ndiũĩ kũrĩa matwara. Nĩ arĩtwĩra. Arĩtũtarĩria. Me hau 87 mena wa irimũ. Oya. Na wamũkĩre cia Wanyoike wa Kũng'ũ. Aha, na salimika Kĩrĩ o harĩa diaspora. Oya. Nĩo marũgamĩrĩire Kikuyus in diaspora kana Mount Kenya in Nĩ diaspora. marangĩre biũ. Marangĩre biũ tondũ rĩu no mũhaka tũrore maũndũ. Na nĩ tondũ Na no bũrũri mũhaka wothe kũrio bũrũri ciũria. wothe nĩ kĩrathimo gitũ. Ĩĩ. Na nĩ tũkwenda tũkorwo twĩna itugĩ itũrũgamĩrĩire everywhere. Nĩguo. Na nĩgetha ciũria ikĩũrio ikũrio ciũria cigũtũteithia. Oya. Na nĩndĩraiguire mũkĩaria na heshimiwa hwaĩ. Magĩtitimũrana. Ĩĩ. Ndĩraigua niĩ ndirecirĩtie atĩ Ruto nĩ arĩ character nyingĩ ũguo. Manjĩrire ithatũ inya actually. Inya. Inya. Nĩndĩraiguire yongererwo Jane Kĩhara nĩ araugire ithatũ. Arakĩongererwo nĩ mwenzake. Mheshimiwa Wanjikũ. Kũratuĩka rĩu rĩ mwanake rĩ character ya mbere ĩrĩa ũngĩona nĩ ya mwathani agocwo. Ũkaga na Bibilia. No arauga mwamuonete mũthenya. Akiuga mwathani agocwo. Gwakinya ũtukũ Agacenjia. Agacenjia. Ũrĩa ũkuonete mũthenya rĩ tiwe ũcio. Tiwe. Na atĩ no akũhenie. Ũheneke. Ĩĩ. Akwĩrĩre maũndũ metagwo utopia. Maũndũ matarĩ ho. Mũndũ ũgĩkwĩra rũciũ nona rũciũ ũguo twĩna gĩikaro thaa mũgwanja na Ngai. Ĩĩ. Na nĩwe ũgoka life life. Ĩĩ. Na agũtarĩrie na one na nĩ ma. One wone biũ nĩguo kũrĩ. Nĩguo no nĩ acio maraugaga atĩrĩ. Rĩu ira ndĩrathikĩrĩirie debate njega mũno na maratwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũtikamwĩhoke, na ũngĩigua mũndũ ũrĩa wĩ thĩiniĩ agĩkwĩra mũndũ ũyũ mũtikamwĩhoke, ndũ ithuĩ niĩ ndĩmuonagĩra TV-inĩ ũrĩa tuonanaga TV-inĩ, ndimũĩ, ndimũĩ, ndirĩ ndamuona, actually niĩ ndirĩ ndacemania na President Ruto anywhere. Ah, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndacemania nake hĩndĩ ĩno ararĩ na gĩikaro, no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo tũngĩacemania rĩa mbere. Nona. Ĩĩ, no tũtiacemanirie. Koguo nawe ũmuonagĩra Ona TV-inĩ ndĩmuonagĩra ta niĩ. TV-inĩ. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa monanaga rũcinĩ na thaa thita na hwainĩ na makarĩanĩra na makanyuanĩra na mageka siasa nĩ arakwĩra mũndũ ũyũ ti mwega, kaĩ we ũkĩrĩ ũ ũkararie? Ta tiga twambe tũthiĩ kĩrĩa ngathĩ. Actually acio maranjĩra atĩrĩ, no githĩ nĩ Dan Wadu. Dan Wadu nĩ cambĩki onake mũkari mũno. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ maraugaga atĩ no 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 rĩmwe cia mũtũndũ ũyũ rĩ, rĩmwe no menya waragia ũkoneka tarĩ kũmũrumia ũramũrumia. No rĩu rĩ, atĩ erire Wetangũra, niĩ ũmenye kaĩ niĩ ndigoka Paris. Ĩĩ, nĩ ndĩraiguire Niĩ hagwĩtwo nĩguo rĩu maranjĩra. Ũmenye nĩwe wĩ Arĩrĩa kũrĩa. Mudavadi, ũmenye nĩwe rĩu Kenya. Nĩwe wĩ Vatican. Nĩwe wĩ Vatican. We rĩu papu mũndũ wothe ũgũka mũtongoria nĩ ũkadili na andũ acio. Kidogo kidogo ũyũ mũnene na ũgũtigĩte we nĩ athire China. Ũgũtigĩte nĩwe mũnene, nĩwe barũthi rĩu wa Kenya. Okay. Na wa mũratharĩ maroyana ĩ, maroka kũrĩa Limuru. Limuru nĩ rũgongo wa gwitũ. Na nĩ ndĩrahĩtũkĩire Limuru briefly. Ndĩraigua mauma kũu atĩ marera andũ atĩrĩrĩ, ona andũ mangĩhĩtania thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, to mũhaka mũtumia ũre kana mũthuri ũre, atĩ andũ maikaraga o kũu. O kũu. Atĩ rĩu maraharĩria ground nĩgetha tũkerwo 2027 kana next year. Onakorwo mũthuri ũyũ nĩ twamũhikĩire na tũkĩhĩtania rĩ, to mũhaka tũre. Kandarathia, okay. Reke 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 ndeto icio ciambe ikinye hau. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Reke niĩ, tondũ rĩu niĩ ndĩ mũmemerekia, reke njikare ndĩ mũmemerekia. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 1 kararia ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno ĩra exposetwo nĩ BBC. Nĩ BBC. Nĩ BBC. Yegemainie na ũrĩa Gen Zs makorirwo magĩtũngio ruo na mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno makĩria na kĩhĩri kĩao makĩũragwo kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtabanio ya kũregana na finance bill. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ũrĩa how Ruto mercenaries makorirwo makĩũraga brave Gen Zs, na tũgakĩrwo Gen Z aya methaĩte na bendera ya bũrũri, na atĩ they were brought up to love. Young protesters died at the hail of bullet demanding better governance. Moragia mwathanire mwega, moragia ũigĩrĩrĩki wa thirikari, no nĩ atĩ kĩu nĩkĩo kĩamarĩire. Ndeto ĩrĩa mũno makĩria ĩtambũrũkĩtio karatathi ka namba 4. Na hatirĩ mahĩtia mekĩte tondũ rĩrĩ, thĩinĩ wa section 1 ya gatiba tugaga andũ kana gatiba yugĩte ũrĩa twamĩandĩkire na tũkĩmĩtĩkĩra ya 2010 atĩ andũ no ma exercise power yao either o enyewe kana kũhĩtũkĩra andũ arĩa mekĩte atĩa mathurĩte. Koguo ona mũndũ ũyũ wa gũthurwo nĩ mwandĩkwo wa wĩra, na koguo no ũmũrie kĩũria, ũmũrie nĩkĩ gũtarathiĩ ũrĩa twarĩkanĩire, kana kĩrĩa gĩatũmire ngũthure ũthiĩ ũkanjĩkĩre gĩtarekĩka. Rĩu rĩ, andũ aya megwĩtwo Gen Z rĩ, na arĩa othe makĩnyitanĩire nao thĩinĩ wa protest rĩ, marĩ na right ya gũ picket, ya gũ protest, ya gũthiĩ barabara na ya kũria ciũria. Na ũngĩririkana, tondũ mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ eroreire hĩndĩ ĩyo between February na June, ũrĩa maandamano mathiaga. Andũ aya gũtirĩ mũndũ wathiaga barabara atĩ ena banga kana mũthĩ kana mũcinga. Mathiaga mũndũ, actually kĩndũ kĩrĩa kĩrateithirie BBC mũno nĩ live streaming. Mbica iria ciahũrirwo, mbica ta 5,000, live streaming ĩrĩa yekagwo no Gen Zs, atĩ nĩ nyumĩrire. Ndĩ bara na kwarĩ kũndũ guothe, gũtiarĩ atĩ nĩ Nairobi. Yeah, it was Nĩ across harĩa rĩu Nairobi rĩ, nĩyo yonekaga mũno tondũ nĩyo capital city, no kũndũ guothe nginya Yarĩ kũrĩa Eldoret. Kaunti ciothe. Kaunti ciothe nĩ Uasin Gishu. ciagomete, ona Kwa wathiĩ kũrĩa Mũnene. nginya Kwale, Ukunda, nĩ makĩte atĩa, nĩ magomete. Andũ aya nĩ mareka live streaming, nĩ marahũra mbica na nĩ maramemerekia maandamano marĩkũ maya, na haha nĩho haramateithirie nginya andũ arĩa marathanaga makoneka. Angĩ mena uniform, angĩ nĩ plain clothes, kwĩna andũ maragwetwo nginya na marĩtwa. Tondũ warora frame ĩyo, thaa iria mbica ĩyo yahũrirwo, thaa iria live streaming yekagwo, wĩ kũrĩa street-inĩ nĩ wonaga thaa. Githĩ gũtikĩrĩ thaa cikoragwo kuo? Nginya thaa yenyewe nĩ ĩrakuonia ciuma thaa cigana. Watukania rĩ, ũkamenya nũ warathukia mũcinga na nũ warathwo nũ. Na nĩ ũru mũno makĩria tondũ ngwĩciria mũno nginya Na kũroneka atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya rĩ, thirikari yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩkũrangĩra na ĩkũhe right to life na dignity. He kĩndũ gĩtagwo dignity. Dignity nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩgũcambithia kana tũgwĩke matharaũ angĩkorwo ndũtwarĩtwo through magoti kana process ya watho. No rĩu thirikari ĩno yagĩrĩirwo nĩ ĩrore ciana ici, nĩyo yaremirwo nĩ kũmarora, instead ĩkĩmoraga makĩragwo andũ acio nĩ treasoners. Na kĩrĩa kĩratũma wone rĩtwa rĩa president rĩkĩgwetwo nĩ tondũ andũ arĩa maroragana maroneka me thĩinĩ wa security forces, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgitĩra ciana nĩo maracihahama na nĩo Nĩo maraciũraga. maracirora. Ta rĩu tũraheo ngerekano ya mũndũ ũretwo Eric Kayoni Shiani. Mũndũ ũyũ rĩ, kũratuĩka atĩ ũthuthuria wekwo rĩ, wonania atĩ Shieni akuire kumana na kũrathwo a single shot to the hand. Rithathi ĩmwe ya mũtwe. Ĩrĩa yaumbũranirie. Na ĩyo nĩyo ĩratuĩka yaikirio nĩ mũndũ wa KDF. Ũguo hĩndĩ ĩno Duale areta KDF, nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩyo Duale nĩwe warĩ mũnene wa defense. Hĩndĩ ĩno areta KDF rĩ, koguo harĩ andũ merĩtwo ũrĩa me Kwĩ andũ mahetwo instructions kwĩ andũ iria mahetwo kando. Ĩĩ. Na atĩ yani wĩra wanyu nĩ ũyũ. Na he mũthuri ũronekana akiuga atĩrĩrĩ, ua thĩinĩ wa video ĩyo atĩ ũraga. Na hĩndĩ ĩno auga ũguo rĩ, gũkoneka mũthigari waturia maru na aratha rithathi indiscriminate, aratha kũrĩ ciana. Nĩ ta ngũkũ iroragwo. Na Yani hĩndĩ nĩ ĩyo mũndũ na mũndũ agate na nĩ mũndũ wĩna ciana oro nake ũrauga ua. Na nĩ matikoragwo mwana wa mũndũ ũrauga oragwo na gũtirĩ ũndũ ekĩte. Andũ acio nĩ nyonaga ta matakoragwo na ciana, tondũ mũndũ wĩna mwana rĩ, nĩ arĩ tha ya mwana. Nĩũĩ mũndũ wĩna mwana ona no magĩcokaga kũrĩha cukuru, makaiguĩra mwana ũcio ũngĩ wa neighbour tha ũtarathiĩ thukuru, agakĩrĩhĩrwo. Na cia thukuru no tũgũgĩkinya tũkĩone ũrĩa aciari mahinyĩrĩirio. Rĩu rĩ, thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkũrora, thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo, andũ arĩa mena uniform, mũmahete uniform ĩyo na mũkarĩha magoti nĩgetha na actually kwagomagwo nĩ tondũ wa magoti maya kũingĩha mũno. Ũguo rĩ, andũ aya mũmarĩhĩte na magoti maya, no handũ ha mamũrangĩre nĩ ũndũ wa kũmarĩha kana wĩra ũrĩa mũmahete, magathiĩ kũmũraga. Na IPOA Saimo, ta tũcokerie mbica ĩyo ya ĩyo ĩ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya A People Daily. Nĩ tondũ ngathĩti ĩno ũngĩrora mbica ĩno, t-shirt iria anake aya mekĩrĩte rĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, "I love my country, it's the government I'm afraid of." Nĩ nyendete bũrũri wakwa biũ, nĩ thirikari ĩno Ĩrĩa ĩ ĩho. wathani-inĩ. Tondũ ona ndĩrerwo atĩ ĩna maũndũ maingĩ ĩreka, ĩrerwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ya ũici na andũ arĩa othe me gũkũ Kenya gũtangĩkorwo gũkĩrĩ mũndũ ũrokaga atĩ ndakoragwo Kenya, mũndũ wothe wĩ Kenya nĩ aramenya tũkĩaria ũhoro wa ũici rĩ, tũrauga atĩa. Na thĩinĩ wa ciũria iria cioragio, nĩ cioragio kũrĩa airport nĩ kũiya mũraiya, nĩ kwendia mũrendia, kũrĩa thirikari-inĩ nĩ kũiya mũraiya, nginya thaa ici ta rĩu ona aya marathiũrũrũka rĩ, githĩ gũtikĩ mokaga haha magakwĩra, aheshimiwa, tũraheagwo mbeca cigana ũna nĩgetha tũ impeach Gachagua, tũraheo mbeca cigana ũna nĩgetha twĩke ũna, o enyewe nĩo makwĩraga mbeca iria mahetwo. Ũguo rĩ, nĩ kũramenyeka kwĩna ũici, gũtirĩ na accountability. Atĩ mbeca cierwo nĩ cia gwaka barabara. Ta rĩu ũgĩikũrũka, ndiũĩ kana rũcinĩ nĩ wona accident ta ithatũ ciĩ barabara ĩno ya A104 harĩa Cigũna he rori ĩikarĩire karĩma ihiga. Igũrũ ĩregeire hau. Ĩĩ, na andũ arĩa maragera bara ĩyo mwĩrore mũno, tondũ ũtanaikũrũka, ũtanakinya Zambezi, kwĩna accident. Haha Cigũna hena accident, ũikaikũrũkĩte hena accident, tondũ bara ĩyo ndĩrĩ yarĩka. It's only about 40% done. No tondũ nĩ ũroria kĩũria ta rĩu bridge, nona underpass ya harĩa Chungamari ĩhingĩtwo permanently na nĩ herĩga gũkuĩra mwanake. Nĩ harĩa hahingagĩrĩria maĩ. Nona rungu nĩgetha rĩu wĩ Chungamari, nĩgetha umĩte either na Kiroe kana umĩte Gatimũ kana ona ũkĩrĩ o highway-inĩ, nĩgetha ũ exit, ndũngĩgera underpass ya kĩrĩa ya Chungamari. Nĩ hinge permanently nĩ ũndũ wa maĩ kũihũra handũ harĩkũ, na handũ hau nĩ risk, nĩ herĩga kũraga mwanake. Bara ĩyo rĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte, no ndĩngĩkĩheo mbeca. Woria kĩũria ta kĩu rĩ, ũgatuĩka we wĩ thũ ya thirikari nĩ ũndũ wa kũria mũndũ wathurire akũrutĩre wĩra kĩũria. No ũũ noguo ciana tu ciekaga. Noguo ciũragia. Kũria ciũria. Oh, yeah, sure. Atĩ nĩkĩ kũrathiĩ ũũ? Haya, nĩ mũiyire mũno, mũtiraruta wĩra. Campaign ngwĩraga maima kuoya rũhiũ harĩa Kasarani, maigire rũhiũ kando, magĩcoka ngari igũrũ. Campaign cia 2027 na nĩcio icio ndagĩkwĩra cirarĩ Limuru Oya, oya. mũthenya wa ira. Aha. Aya. Ndĩrenda Ciũria ici igagĩcokio nũ? No nginya macokie ciũria. Tareke tũteng'ere thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na nĩgetha tũmũrĩke tũrĩkanie na ndeto ici. Ngathĩti ya The Standard, karatathi ka namba 1, tũrerwo ũhoro wĩgiĩ killers in uniform na tũgakĩrwo ĩretwo in clear violation of the constitution, right to life, tondũ mũndũ othe na kĩhato ya gũtũra muoyo. Gĩa gũtũra muoyo. Na freedom ya kũrũrũngana. No kũratuĩka atĩ the police working with elements of Kenya Defence Forces nĩ makorirwo makĩũraga innocent Kenyans, kana innocent youths during last year's Gen Z's anti-tax protests. No igua hangĩgwetwo elements, elements nĩ kuga ti andũ othe, ti KDF yothe ĩrerwo na ti borithi othe ĩrerwo, na nĩ wĩkire wega nĩ kũmakararibaĩra atĩ nĩ tũĩ borithi nĩ kũrĩ andũ ega, ona manatũteithia, ona managitĩra, ona manatũrora, ona manaruta wĩra exceptional. Ta rĩu arĩa makoragwo mĩena ĩrĩa mĩũru mũno thĩinĩ wa ũgitĩri, wanyita, nĩ marutaga wĩra mwega, no gũtiagaga arĩa maretwo rogue, Killers in uniform, rogue na elements. Ũngĩigua wanjia gwĩtwo element rĩ, nĩ kuga rĩu we nĩwe wetenga na arĩa angĩ, nĩ wetenga na the normal curve. Tondũ mathabu-inĩ nĩ kũrĩ normal curve, atĩ andũ arĩa aingĩ ti arĩa magĩaga A na ti arĩa magĩaga E. Acio. Andũ arĩa aingĩ makoragwo haha gatagatĩ-inĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo normal Curve. curve. Angĩkorwo nĩ waima kuma the normal, wathiĩ rĩu wagũrũka, watuĩka atĩ we rĩu nĩ wanyitanĩra na andũ arĩa marenda kũraga andũ, arĩa marenda kũhahama andũ, arĩa marenda kũnyamaria, rĩu we nĩ weherera the normal, na nĩ acio tu rĩu magwetetwo atĩ Ũgathiĩ wĩtwo element. Nĩ andũ anini. Ĩ rĩu wanjia gwĩtwo element nĩ kuga rĩu we nĩ andũ anini. Ũguo nĩ arĩa- kuonania thĩinĩ wa process ĩno yathiaga na mbere nĩ kũrĩ andũ marĩ na directive ya gwĩka ũndũ mũna. Ona no korwo marehetwo hau nĩ ũndũ wa ũguo. Na hena andũ tũrona mahũrĩtwo mbica ta bambatie kidogo mũndũ gwĩtwo Simon Mũrori one nĩgetha gũtigatuĩke nĩ kĩhumo. Hena mũthuri ũretwo, ngwĩciria nĩwe ũrauga atharagire akiugaga ua. John Kaboi. Aragwetwo na rĩtwa. Kuma Central Police Station haha Nyairobi, haha ndagatũgĩra ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ithuĩ tũtirathoma ngathĩti. Na hena ũngĩ ũretwo unidentified KDF serviceman, ũyũ nĩwe ũratuĩka Onekire hĩndĩ ĩno rĩu ndĩrakwĩra mbica 5,000 nĩ ciahũrwo rĩ, live streaming nĩ ĩrathiĩ na mbere rĩ, nginya thaa iria ci street-inĩ nĩ ironania nĩ thaa cigana rĩ. Haha nĩho journalist araikarire thĩ ara analyze. Gatĩ kaũndũ ga thikũ 2 nĩ mũndũ ũrutĩte Nĩ wĩra, mũndũ tondũ ũrutĩte ariboti. wĩra na arona rithathi ĩrĩa yaratha mwanake ũrĩa ũcio warathwo mũtwe, rithathi ĩmwe na akua, yauma mũcinga-inĩ ũrĩa. Actually, ona he handũ tũrona tũzirũĩtwo mũndũ ekĩrĩirwo karũri haha. Ũyũ nĩwe rĩu ũrauga araturia maru akarathana. Aĩ erwo ua na aturie iru na eka atĩa na arathana. Thaa icio cia analyzwo rĩ, cikoneka nũ waratha na amũratha thaa cigana na amũrathire e Werwo wega nĩ right ya mũndũ kũria kĩũria atĩ protest ti ngirie, ũhoro wa picketing ti mũgirie, ũhoro wa gũthiĩ kũria ciũria ti mũgirie, atĩ nĩ ndĩrakũheire wĩra na ndũrutĩte wĩra. Na rĩu ndeto ĩno rĩ, tũthiĩ nĩ ũgwĩtĩka tũthiĩ Daily Nation? Ĩĩ. Daily Nation karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo rĩ, ngwendaga tũrĩkanie na ndeto ici. State stop screening of BBC expose on protesters killings. Nĩ expose kana nĩ expose kana nĩ expose thaa ici ĩ, na wĩtĩkĩre mũndũ wĩna guoya oragĩra kĩruru gĩake. Tondũ kaba Tũthiĩ harĩa rũgongo mangĩretĩkĩrire biũ, Simon, harĩa state stop screening of BBC. Kaba mangĩretĩkĩrire kũ investigate, magatũhe riboti, tondũ angĩkorwo ti president woragana, ti deputy wake woragana, ti kĩ kana matikũheanĩte order rĩ, nĩkĩ kĩratũma kwage kũ investigate gũkĩmenyeke nũ woragire ng'ania, nũ woragire ng'ania, nũ woragire, na nĩkĩ gĩtũmĩte gũtirĩ mũndũ ũtwarĩtwo karũbaũ-inĩ agacirĩre wĩra ũrĩkũ? Oh, yeah. Wĩra ũyũ namba 3, ũririkane ũrĩa twĩranaga nawe haha atĩ rĩu organs ici twaheirwo citũgitĩre, Kenya Police Service nĩyo ĩtagwo KPS, IPOA na arĩa angĩ nĩ maremetwo nĩ wĩra. Koguo rĩu mũndũ ũrĩa haha ũratũteithia nĩ the fourth estate. Na the fourth estate, ngwĩraga rĩtwa rĩu riumire harĩa thĩinĩ wa the French Revolution. Na rĩu fourth estate ti niĩ nawe, tũtikĩrĩ haha nĩgetha tũheane. Nĩkĩo ũrona kaũndũ gaka gakĩgirio, na ũngĩkona mũndũ ũragiria kũiguĩka mahĩtia make, kũiguĩka akĩũrio ciũria, mũndũ ũyũ nĩ aretigĩra nginya kĩruru gĩake. Ta rĩu nyamũ ndĩna kũrathiĩ atĩa, ndĩrarĩka atĩ kũrathiĩ atĩrĩrĩ, nĩ mara thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgeria kũrũgamia kũmĩrũgamia, tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno rĩ ĩronania kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere live, na mareyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ yoka thaa ici na June 25 ndũĩ akĩrĩ almost a year ago? No gũtirĩ hĩndĩ ma ĩtagakũrũmĩrĩra, ma no mũhaka ĩgakũrũmĩrĩra. No, in the Ona yathiĩ kahora, ma no mũhaka ĩgeka atĩa? Ĩgakũrũmĩrĩra. In the meantime, mũndũ ũrenda kwĩrorera nyamũ ĩno no akorwo agĩka ũguo through kũrĩa thĩinĩ wa can watch the film on BBC Africa's YouTube channel. Rĩu mũndũ no amĩkore Tondũ thĩinĩ ĩyo ndũngĩkĩmĩhinga. Ndũĩ acio makĩrĩ kũrĩa marĩ. Oh, yeah. Na nĩ BBC Africa, no mũhaka mariboti thĩinĩ wa Africa. We, reke twambe tũcenjie, ona tũgũthiĩ hau Daily Nation ningĩ tuone riboti ĩngĩ hau kĩanda, no mbere nene tũkorwo tũkĩaria na mwĩroreri, twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Tũratĩtĩrithia tu o ũrĩa ngathĩti ĩkĩandĩkĩte, na nĩgetha na ũkorwo ũkĩrĩ na ũmenyo ũkiumagara ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Na no wega kũririkania gũkũnengera mbeca tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩ ndagĩka 20 ciũkĩte kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box icio tondũ nĩ ithathatũ, ndĩrenda worote oro ĩmwe tu na ũigĩrĩre kĩrĩa ũkwenda, no wĩhotanĩre nginya 500,000 kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box nĩ ithathatũ icio, cagũra ĩmwe na no ngũrehere mbeca, no njuke na ngiri magana magana 500,000. Koguo thiĩ na mbere ya kũgeria mũnyaka waku. Tũthiĩ harĩa ha short lived truce, eh? Na turarwo Ruto allies accuse Uhuru of hypocrisy and radicalizing the youth against current regime. Turarwo atĩ President former Uhuru wa Kenyatta, ũrata ũrĩa kũratuĩka ũronekaga ta ũrarĩ ho rĩ, rĩu nĩ ta mũharaganu. Na tũgakĩrwo the genesis of fallout, harĩ ũrĩa makiumĩte, tũgatarĩrio nginya ũrĩa manyitĩrire 2013, 2017, 2022. Tũgakĩrwo nomenya mũndũ ũgwĩtwo Ruto ndacapotagwo nĩ Uhuru, no nĩ kwarĩ na gacera karĩ kũrĩa gaturano makĩona ta Kũrĩa gwaka Ishaeri. kaũndũ kũrĩa Ishaeri. No rĩu maroiga atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ mũhinga mũno, nĩ arahũrithia mbeũ njĩthĩ na thirikari. Na by the way, Uhuru ona akĩaria ndararagĩria gũkũ. Imagine ya ndararĩ Kenya. President ndararĩ Kenya. Ararĩ handũ ara invitĩtwo kũrĩa Uganda arĩrie ciana. Ona inĩ kesi Museveni nĩ wagirwo kũno. Museveni nĩwe ũragĩrĩirwo nĩ kũrakara. Tondũ nake nĩ atete. Na nĩ akũrire na ndaretĩkĩra kweherera, no ndanaria. Na president arendaga kuga atĩrĩrĩ, na twana analyze ũhoro ũcio haha twĩ nawe, tũkauga atĩrĩrĩ, Tũngĩrora thĩinĩ wa mĩaka, stakeholder ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũyũ mũnini, ũyũ tũreta Gen Z na Alpha. Tondũ ona tũngĩrora thĩinĩ wa demographics ũrĩa andũ makuaga, mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 100 rĩ, ndatigĩtie mĩaka mĩingĩ ya gũtũra ta mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 40. Mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 20 rĩ, nĩ atigĩtie mĩaka mĩingĩ ya gũtũra. Koguo angĩkorwo kwĩ magoti marekĩrwo maramũhinyĩrĩria, kũngĩkorwo kwĩ biacara iragwa, mũndũ ũyũ mũnini nĩwe ũrahinyĩrĩrĩka. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angiumĩra orie kĩũria rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ eke atĩa? Nĩ acokerio, tondũ nĩwe mũhihinye. Na mũndũ ũrĩa wĩkĩraga kĩratũ nĩwe ũmenyaga harĩa kĩmũhihinyaga. He mũndũ ũinaga rwĩmbo rwa karatũ, atĩ mũtumia wakwa ndĩramũgũrĩire karatũ, aranjĩra karatũ nĩ karamũhihinya. Ndĩramwĩra ĩkĩra karatũ Monday, gatige gwĩka atĩa? Ĩkamenyera kũgũrũ. Kamenyera kũgũrũ. Rĩu koguo mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ rĩ, aroria kĩũria valid, tondũ aroria atĩrĩrĩ, future yakwa, na hau noho former president araugaga, future yakwa wamĩroria kũ? No we watua kũrio rĩ, ũkarehe thĩna. Tũrenda. Rĩu ona ũrarigwo o ũrĩa ngwĩrire mũndũ nĩ oragĩra kĩruru gĩake, na mũthũngũ augaga the guilty are always afraid. Maraigua mĩario yario South Africa, makauga nĩo marerwo, makaigua mĩario yario Ukraine, makauga nĩo marerwo, yario Uganda nĩo ma nĩo marerwo. Aca, mũndũ tuĩka accountable. Na tondũ matinagweta ona gũtirĩ handũ Uhuru araugire Ona atĩrĩrĩ. nĩ matige gũtinda makĩrehe Uhuru thĩinĩ wa mbica. Nĩ marute Ndĩciragia wĩra wao. Ta rĩu ũngĩũka ũngĩthiĩ ũcerere mũndũ rĩngĩ ona ndũgũkĩmwĩrĩte kana nĩ ũkĩhũrire thimũ wauga nĩ ũkũmũcerera rĩ, mũcoke mũhũrwo mbica cigana ũna, ti kuga atĩ nĩ mũkwarĩtie mũkaiguana. Aca. To mũhaka mũkorwo atĩ he handshake mweka. Ngwĩciria ndeto ici nĩ iraritũha nĩ tondũ wa ndama cia 2027. Nĩ ndama cia 27 irarĩrwo na cianjirie kwarĩrwo tene, na nĩ ndakwĩra nĩ ndĩragĩcemanirie nacio. But let me tell you, andũ arĩa moigaga kaba wĩra, ĩ mwananchi arutĩrwo wĩra, nĩgetha mwananchi akarora wĩra auge atĩrĩrĩ, kĩhumo nĩ andutĩire Wĩra. Wĩra ũrĩa ndamũtũmire. Oya, haya. Kijana wa mwalimu nĩ andutĩire wĩra ũrĩa Ndamũtũmire. ndamũtũmire. Reke tũgarũre. Kamũtangĩikara thĩ mũrute wĩra ĩ, handũ ha gũtindaga mũkĩgeria gũtarĩria wĩra ũrĩa mũrutĩte. Andũ mone. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũthweri chema cha juza Kibaya kibaya cha jitembeza. Ũngĩkona kĩndũ kĩratangathwo mũno, wĩmenyerere. Kĩndũ kĩu wĩmenyerere. Aya, rĩu rĩ gakima kahota gũkorwo kena goro mũno. Tũrerwo why ugali soon how why ugali will soon become a costly meal thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, na tũrakĩrwo atĩ millers kana aya ti athĩi a mĩtu, Ĩĩ, nĩ athĩi nĩ a moigĩte kũrĩ na ũnyihu wa mbembe mwena wa gĩcigo kĩa North Rift, kũrĩa mbembe ikoragwo igĩkiuma na njĩra nene mũno makĩria, na and will soon cause the price of flour to rise. Thogora wa mũtu nĩ ũkorwo ũkĩongerereka, na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, marathiĩ na mbere na gũtharana mbembe iria cironekana, na nginya ithĩi imwe rĩu nĩ ibocetwo gũkorwo ikĩrũgamia mĩhang'o ĩmwe yayo o ũndũ ũmwe na kũrũgamia andũ mawĩra. Na rĩu tondũ nĩ wanĩrĩra, ũmenye rĩu kwĩ mũndũ wĩharĩirie, he meri yũkĩte. Emeri ĩva ĩ njĩra. Ĩ njĩra ĩgĩũka ĩna mbembe, nĩgetha atĩ twĩrwo nĩ mitigation, atĩ nĩgetha mũtu ndũkagĩe goro. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga thirikari ya KK ĩciragia ũhoro wa cost of living nĩ ũhoro wa mũtu. Thogora wa mũtu tiguo cost of living, na ti andũ othe makĩrĩaga mũtu. Oya. Ti andũ othe. No mũhaka tũrore maũndũ mothe, tũrore nginya andũ arĩa marathiĩ gũkomba mbeca nĩgetha marute wĩra rĩ, ũramateithia atĩa? Mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie biacara yake rĩ, ũramũteithia atĩa? Mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ gwakĩrwo bara nĩgetha aumie mboga ciake na nyeni ciake na karati ciake na matunda make nĩgetha mathiĩ thoko rĩ, wamũteithia atĩa? Rĩu rĩ, ĩno nĩ andũ arĩa opportunist rĩu nĩ mona handũ. Na ngai ta magathĩ Ngai ũtũtũirie, tondũ korwo nginya gũtirĩ na mbura ĩyo rĩ, ta reke twambe tũrore kũrĩa Transmara kwĩna thĩna ĩ. Ĩĩ, nĩ Five shot ndĩronire. dead in Transmara as police clash with locals over land dispute. Na Maragucanĩria mũgũnda. marataragĩria wega makauga atĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ twahetwo nĩ thirikari ya Moi, ona ti thirikari ĩrĩa ĩrĩga, mũgũnda ũyũ nĩ twahetwo nĩ thirikari ya Moi, no rĩu he mũndũ ũroka tondũ nĩ arenda kuoya mũgũnda. By the way, he kĩndũ ndĩranotire na ndiũĩ kana arĩa maratwĩrorera nĩ megũtuĩra tuĩria matwĩre ũrĩa kũrathiĩ. Ũrakora mũgũnda wa reri rĩ, nĩ wanjĩtie gwakwo. Ĩĩ mũno, kwĩna indo irakwo nginya mabetũrũ. Kwĩna indo irakwo. Na Wahĩtũkĩra maboro. Handũ we nĩ ũĩ traditionally mũgũnda ũcio rĩ, ũtũrĩte wĩ wa reri. Andũ aya maranjĩrĩria gwaka kũrĩa kwa reri rĩ, nĩa? Maheo rũtha. Na mahetwo rũtha nũ, tondũ tũtikĩũĩ kana nĩ kwĩna lease, kana nĩ mũndũ ũrakĩgrabire, kana nĩkĩ kũrathiĩ. Onokorwo nĩ lease ĩtangathĩtwo kũ, tondũ rĩu nĩ kwa guoko kwĩna Na competition. Mũrore area cia kwanyu, mĩgũnda ya thirikari rĩu ũrakora he private developer ũreka Ndũiguire atĩa? ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩhara akiuga mũgũnda wĩ na hau Naivasha. Oh. Ĩĩ. O ũrĩa traditionally. Ũrĩa rĩu rĩ, aya rĩu rĩ, kũrĩa na nĩ ũru andũ aya Na andũ maroria arĩa atĩrĩrĩ. maroya rĩ, ũngĩona mũndũ ũgũthiĩ kwa reri tene tene, ona reri gũkũmĩranga yo yenyewe Ĩĩ, nĩ hatia. Yarĩ hatia. Nona ũrĩa twĩ twana tũnini twathiagĩra reri-inĩ, na mũthenya ũmwe nĩ ndĩkwĩra kĩndũ gĩatũmĩte tũhĩtanie na mwarimũ, na ti mwarimũ my father, mwarimũ cukuru. Reri-inĩ ũngĩagerire mũtambo-inĩ wĩ kana Nĩ mbara. Nĩ mbara. Thaa ici tiga Ona kũgera. mwahũragĩrwo hau ceceni. Thaa ici tiga kũgera. Thaa ici rĩu nginya ũrakora gwakĩtwo skyscrapers kũu kwa reri. No menye nĩ ũru, ta rĩu tũkĩrora ngucanio nginya ici cia mĩgũnda irathiĩ na mbere rĩ, nĩ ũrarigwo atĩrĩ, nĩ interest irĩkũ ici cioka after like 30 40 years andũ acio makoretwo me mĩgũnda-inĩ yao, nĩguo maroragia, by the way, na makaheo ithini na marũa, nginya ngwĩciria nginya amwe mena title nĩ moi. You see, but after like 40 years you are back there Kwĩ now. mũndũ woka. He mũndũ wathiĩ kwenda mĩgũnda, tondũ nĩ mũndũ ũrenda kũmatunya mũgũnda. Andũ atano makua kĩ kaĩ wĩna nyota ĩrĩkũ ya mĩgũnda? Ya mĩgũnda ona ũrigagwo atĩrĩrĩ, ka appetite ĩno ya mbeca, ya mĩgũnda, ya kĩ, kaĩ igana atĩa? Rĩu rĩ, makĩrũĩra mĩgũnda rĩ, new deadly mosquito species found on Kenya Tanzania coast. Nĩ ndamĩona. Nĩ tene tuoe rĩrĩ ka anopheles gaka getagwo female anopheles, nĩko karehage malaria, no rĩu he kangĩ kongerereka, atĩ gaka rĩu thĩna wako nĩ rĩrĩ, nĩ ũririkanaga kĩndũ twĩkaga gĩtagwo fumigation? Kũndũ kũrĩa kwĩ mosquito, ũgũraga ndawa, ona ndĩkoragwo ĩna goro. Acha. Ũkahũra na mbombo, ũkahũra kũrĩa mahũa-inĩ na kũrĩa maĩ-inĩ, nĩgetha mosquito ũtige gũkũgia. Rĩu gaka gatiraigua ndawa icio. Oya, gatiracigua. Gatiracigua. Kahiũ gaka. Rĩu na mostly ge kũrĩa coast ya Kenya na Tanzania, koguo mũndũ ũrĩa ũraikũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ Nĩ wega emenyerere. Nĩ wega emenyerere. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, karatathi ka namba 2 na namba 3. Niĩ ndagũteng'eria tondũ wa mahinda. Karatathi ka namba 2 nĩ andũ marerĩirwo mawĩra na makerwo atĩrĩrĩ, na Mũtua nĩwe minister, na agatarĩria wega mũno makĩria, kwĩ mawĩra monekete ĩ nja wa bũrũri. Nja wa bũrũri. No rĩu andũ arĩa othe makorirwo nginya makĩhĩtũka na makĩrwo gũtirĩ gĩa tũhũ, na makĩruta mbeca nĩgetha maretwanga maratathi na kĩ na kĩ, maroiga mbeca ciao ironeka nĩ ta cianyuire maĩ, gũtirĩ mawĩra mahetwo, na mararĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate na marenda macokerio mbeca ciao. Na ĩyo ĩhanaine na ĩngĩ yarĩ Eldoret. No ũririkane kũrĩa Uasin Acio Gishu? yathiĩ na difference. Na angĩkorwo thirikari nĩyo ĩrakwĩrĩra kĩndũ hatarĩ rĩ, andũ aya me thirikari-inĩ kweri no tũmehoke? Na we nĩ ũririkanaga tũkĩrana haha kwĩ Alibaba na aici 40, kau nĩ kabuku twathomaga, ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga ũgĩgathoma, ta karĩa ka Animal Farm, karĩa kaugaga all animals are equal but some animals are more equal than others. Others, yeah. Ĩyo nĩ literature twathomaga, no rĩu nĩ kũhanĩte atĩ o ũguo twathomire rĩ, Ti noguo. Nĩguo rĩu kũhana atĩ mũndũ nĩ egũka na nĩ wa thirikari, agakũhenia kwĩna mawĩra kũrĩa Australia, kwĩna mawĩra kũrĩa Saudia, kwĩna mawĩra kũrĩa Qatar, mũkaihũria bomu nginya mũgakinya handũ ha gwĩtio mbeca nĩgetha mũneane, mũkerwo kwĩna scholarship, atĩ andũ nĩ megũthomithio nja na scholarship. Ũgacoka ũgakora nĩ kũhenio mweka atĩa, nĩ kũhenio mwahenio. Rĩu ona wĩyũragia atĩrĩrĩ, thirikari nĩyo ya kũhenia? Tũkĩaria ta rĩu ĩno ĩragomagĩrwo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ etua jaji, etua nĩwe prosecutor, etua nginya nĩwe executioner. Ũkĩrĩ ũngĩũrĩra kũ? Mũndũ ũyũ nĩ akwĩrĩra kwĩ wĩra. Ĩĩ, no kagwĩka training ĩ tondũ nĩ twahota icio Mũgekwo maroyagwo training ĩĩ kũndũ kũingĩ, mũgacoka mũkaheo maratathi. Na mware raini. Na mwa The ĩĩ. whole day mũtinda hau. Mũcoke kĩa mũico rĩu kĩrĩa kĩratura aya rĩ, mũcoke mwĩrwo mũrĩhe. Mũrĩhe tũtirĩ rĩa tũ Nĩgetha mũtwarwo. Na Mbeca makarĩha icio magakomba rĩngĩ in na kĩ. millions. Ah, mbeca nyingĩ mũno. Mbeca icio igacoka igeka atĩa? Ona kaba mangĩakwĩrĩte gũtirĩ wĩra. Ũgĩthiĩ harĩa hanyu kĩanda rĩ, Hande mboga. O harĩa mũini wa rwĩmbo akĩinaga rĩ, ona to ũkĩhande kĩrĩa ciĩtagwo mĩeũ. Ũmbĩke mĩeũ hau. Ũkiumbĩke mĩeũ nĩ ũndũ wa rũciũ. No rĩu matinakwĩra atĩ thirikari ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo Ĩno mĩona nĩ ũru ĩgĩkũrangĩra. angĩkorwo nĩ thirikari ĩkĩaccuswo gũtunya andũ ayo mbeca. Imagine. Tondũ thirikari toguo igari nĩ yagĩbũtio gũkũrangĩra. Ona gũkũrĩria ciũria. Kijana wa mwalimu angĩ akorwo nĩ wĩna agency ta ĩyo rĩ, njagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩ thirikari. No rĩu nĩ thirikari ĩna agency. Rĩu thirikari nĩyo agent. Raymond rĩ, Na nĩyo ĩrakũrĩa, nĩyo ĩragũtindĩka. He mũndũ ũrathiĩ ta igoti-inĩ na arenda Susan Kĩhĩka eherio. Tondũ wa dual citizenship. Kwatuĩka nĩ Mũamerika. By the way, ndaneyũria kĩũria kĩu na nĩ ũkwendwo ũndehere wakiri erĩ kana atatũ haha. Ũkĩambĩrĩria na Zack Kinuthia na acio angĩ. Arĩa qualified. Kinuthia nĩ wakiri rĩu. Nĩ ndonire nĩ arũgama na nĩ agĩ-qualify. Matwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we wĩ citizen wa mabũrũri merĩ, tondũ ĩyo nĩyo dual citizenship, atĩ ndĩ citizen wa Kenya na ndĩ citizen wa Canada, ndĩ citizen wa Kenya na wa America, ndĩ citizen wa Kenya na kũrĩa Finland, ndĩ citizen wa Kenya na Australia, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Kenya? Nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrũgama gĩtĩ gĩa president kana deputy governor gũkũ Kenya? Nĩ marĩtwĩra gwĩcia kĩa president okĩo kĩgirĩtio bara cia governor gwĩcia magirĩtio. No rĩu ona ici ingĩ rĩ, na matũtarĩrie wega interest ciaku rĩ, ciĩ mwena wa Kenya ĩ kana ciĩna kũu kũngĩ, kana ciĩna kũu kũngĩ. Nĩ tũrĩkie tũrĩkie. Nĩ ũririkanaga he deputy governor watũrĩte America? Ona kwĩ mũndũ wathurirwo akĩũra. Arabu tũngĩgĩthura gavana rĩ, acoke atũtige rĩ, kwaritũha. Tũgũteithĩka no rĩu petition ĩyo rĩ, nĩ yagĩrĩirwo legal na matũta, tondũ tũtikĩũhĩgĩrĩire maũndũ mothe, matũtarĩrie wega atĩrĩrĩ, mũtaratara nĩ ũrĩkũ, kwagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa, nĩkĩĩ gĩtagĩrĩire nĩ gwĩkĩka, tondũ niĩ ngĩrora in public interest, angĩkorwo allegiance yakwa ĩ Uganda kwa Museveni rĩ, Wagĩrĩirwo gũkorwo Kenya nĩ ngũkĩrora? Aca. Aya, nĩ tũinũke tũinũke tuge atĩa? Thank you. Andũ marathimwo. Nĩ njũĩ nĩ back to school na nĩ tũrahoera aciari othe maheo nĩ Ngai mbeca na mũciari akĩoe responsibility. Nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrera ndũnderegĩtagwo. Aca. Na ũhoro wa kũrera, it's not a sacrifice, ti it is a sacrifice. responsibility. No nginya. Na Ngai nake nĩ aneanaga indo icio hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra kuoya responsibility. Wona warega responsibility, Ngai ndegũkũne indo. Indo ikora. Thank you. Ĩĩ, koguo tuoe responsibility ĩyo, na nĩ thengiũ nĩ aciari na mwarimũ, onawe ũririkane ũrĩ o mũciari. Ĩĩ. Kabisa, thank you. Ũkĩhinyĩrĩria mũciari rĩ, Onawe no ũkũhinyĩrĩria andũ tondũ nawe harĩ o handũ ũrĩthiĩ. Koguo andũ maiguithanie. Asante, mũthenya mwega. Nĩgetha ciana igĩthome Asante. nĩ ũndũ wa rũciũ. Ĩĩ. Thank you. Tumana kijana wa mwalimu thĩinĩ wa studio citũ, mathaa maitũ nĩ matuonia mũgongo, tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũke mwena wa kau ka rũrĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ megiĩ bũrũri ũyũ ũragĩthiĩ na mbere, na no tũkwarĩria igĩrĩ ithatũ cia maya marakorirwo kana riti icio irathiĩ na mbere na kũhingĩrĩrio kana thĩinĩ wa riboti ĩno ĩrakĩrekererio nĩ BBC. Ngũka na mbeca gwĩthũkĩra star 283 hash, star 283 hash, gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, box nĩ ithathatũ, cagũra ĩmwe, nĩ ngũka na mbia ndagĩka ĩtarĩ kũraihu. Nĩ star 283 hash, gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, nĩ ngũka na mbeca. Ndũkabacie mĩtambo, tũigĩrĩre ndereti. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash.